tugaga indo njega nĩ ire ene na ithuĩ ene ithuĩ arĩmi tugire tũkũrĩma na nĩ citũ ũyũ nĩguo ũrĩmi ũrĩa ũndehete ũkanduta o Nyairobi ngathiũrũrũka ndĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ ndacemania na mũthuri ugĩte tũkũrĩmĩra haha tũkũgĩra indo haha etaga Jikaze wauga tujikakamue wĩra nĩtũkũruta tageithie mwĩrorerie ũmwĩre ti itherũ tũkũhota atĩa kwĩjikaza no mwĩre we ũrutagĩra kũ no wĩtagwo atĩa ha marĩtwa njĩtagwo George wa Ng'ombe Ndirango na ndĩ mũrĩmi wa Jikaze Trees and Fruit Nursery na nĩ nyendete ũrĩmi wa matunda mũno tondũ nĩguo ũndeithĩtie na ũgateithia andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao ũrĩmi wa matunda ũrĩmi wa matunda niĩ ndoya atĩrĩrĩ atĩ maitũ ena kamũkorobia gekona ĩrĩa ena kamwembe kena harĩa ena icungwa rĩ hana no ũyũ ũranjĩra tũkũrĩma matunda commercially tũkũrĩma matunda commercially nĩkĩ matunda ũrĩa ũkũhota kũrĩma matunda maingĩ nĩguo maheaga mũndũ faida nene koguo rĩrĩa tũrarĩma matunda ndũkarĩmage kamũtĩ o kamwe ũkageria kũhanda mĩtĩ mĩingĩ kuma mĩtĩ 50 na nĩ ũkuona faida nene kuma ũrĩmi ũcio wa mĩtĩ ĩyo ngwenda wambe ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũkorwo wĩ mũrĩmi wa matunda commercial rĩ we ugĩte ũkwenda gũkorwo kũrora kuma harĩa nursery-inĩ tatwĩre activities ciaku cia nursery ikoragwo irĩ irĩkũ wĩra wakwa nĩ wa gũciarithania mĩtĩ nĩgetha mĩtĩ ĩyo ndarĩkia kũmĩciarithia ndamĩhanda ĩgaciara narua na ĩgaikara ihinda inene ĩgĩtuagwo koguo rĩrĩa tũraciarithania mĩtĩ tũmĩcenjagĩria ihinda rĩa gũciara rĩkanyiha na ihinda rĩa gũtua rĩkaneneha ihinda rĩa gũciara rĩkanyiha atĩ mũtĩ ũyũ ndoka nĩngwenda tũkorwo tukiumania na mũcungwa ũyũ kuma harĩa thĩ reke no ndĩrona wĩna macungwa mangĩkinya o 10 na nĩ kamũcungwa kanini tani tũkanjia harĩa kuma harĩa rĩrĩa ndadetermine ngwenda gũkorwo ndĩ mũrĩmi wa macungwa nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩmenya mũcungwa ũrĩmi waguo nĩguo mũhũthũ mũno tondũ mũcungwa wendaga o thumu wa mbũri kana wa ng'ombe na bataraitha ya triple 17 mũcungwa ndũrĩ mathĩna ũkoragwo namo tiga o mũrimũ o ũmwe tu wa ũmbe na ũmbe ndĩtũhotaga kuebutia na ndawa ya thanda kana dynamic itunda rĩrĩ rĩ ndĩenda ũtwĩre ũgũciarithania kĩ ngũthiĩ ndĩrĩhande atĩa rĩkoya ihinda rĩigana atĩa na ngũkorwo ngĩ-expect tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi wa biacara ndĩrakorwo ngĩ-expect baita tũgũciarithania na kĩ mũtunda ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩciara hĩndĩ ciothe tũraũcenjania mĩaka 5 mĩhĩtũku tũraciarithania thandara na itunda rĩa Washington handũ ha ndimũ na itunda rĩa Washington handũ ha ndimũ tũrekĩrire thandara na nĩkĩ tondũ thandara nĩ juice nyingĩ na nĩ rutaga kĩro ihinda rĩothe koguo rĩrĩa tũramĩcenjania mĩaka 5 ĩhĩtũkĩte ĩrahotie mũtĩ ũyũ nĩ ũraciarire continuous ũtagũtiga kũruta mahũa thiri ya ũrĩmi nĩ haha thiri ya ũrĩmi nĩ ũkagĩa ũgĩ nĩ twaciarithania mũtunda ũrĩa na twarĩkia kũmenya juice ĩrĩa nyingĩ nĩ wĩrendekana agũria macungwa rĩ marenda thoko marenda macungwa mena juice nyingĩ nĩgetha matũthondekere juice ihinda rĩrĩa nguoya kuma rĩa ndoka kwa Jikaze ndagũra mĩtĩ yakwa 50 ngoya ihinda rĩigana atĩa na kũbacĩrĩra atĩa nĩgetha mũtunda ũrĩa ũrehe mũtĩ ũyũ tũkĩũhanda twenjaga irima rĩa biti 2 kwa 2 tũgekĩra nuthu bucket nĩcio kilo 10 cia thumu top soil ĩrĩa tũrutaga biti 1 ya igũrũ rĩ tũgacokia thĩ tũgacangana wega na thumu tũgekĩra gĩcigo kĩmwe kĩa DAP na kĩmwe gĩa triple 17 mũtĩ witũ tũkoya seedling itũ tũkamĩhihinya nĩgetha tĩri ũcio wa nursery ũrekanie tũgatumũra karatathi tũgekĩra mũtĩ witũ tĩri na nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mũgũnda kũmathomithia no ndĩenda matokĩte mũgũnda tũrathiĩte kũrĩa mũgũnda rĩ reke twĩke ithabu haha tondũ tugaga twambe twĩke ithabu tũtanahingũra nduka nĩgetha ngĩmĩhingũra menye ndĩramĩrehera stock ĩigana atĩa ũrenda handa mĩtĩ ĩigana we commercially viable ũrenda handa mĩtĩ ĩigana mĩtĩ 50 nĩyo mĩtĩ ĩrĩa ya kwambĩrĩria biacara ũrĩmi ĩyo nĩ biacara yakwa ndahanda mĩtĩ 50 mĩtĩ ĩno 50 rĩ ũrenda njoe ihinda rĩigana atĩa ũnjĩrire ĩkoya kahinda kanini rĩu nĩho ndĩragũtegera kana nĩgetha menye nĩ ngũthondeka mbeca nĩ gũthondeka mbeca tondũ mĩeri ĩyo mũtĩ ũcio wambagĩrĩria kũgĩa na matunda meru na mĩeri 9 koguo kuma rĩu hau mĩeri 9 nĩ ũkwambĩrĩria gũthondeka mbeca na nĩ ũrĩtua o mweri maita merĩ macungwa mĩtĩ ĩno 50 rĩ thikũ ici ũrĩmi witũ tũrauga tũtirathimĩrwo na makonia ũrĩa arĩmi a Kitui kũrĩa kũngĩ mekagĩra matunda makonia
Ithuĩ tũtikwenda mamakũnia tũkwenda na kilo. Wenda mũtĩ ũhe kilo cigana? O mũtĩ ũkũhe o kilo 10 thutha wa mĩeri 2. Thutha wa mĩeri 2 o mũtĩ kilo 10. Ndĩna mĩtĩ igana thutha wa mĩeri 2 rĩ, ĩyo ndĩratara nĩ igana times 10. Times 10. Ndĩna kilo 1000. Kilo 1000 rĩ, nĩ mbeca ta cigana? Nĩ ciringi. Commercial thoko ĩrĩa prevailing ĩrĩa tugaga. Rĩu ndagĩka ĩno na Hurusiru rĩ, turendia ciringi 80 nao makendia ciringi 130. Ciringi 80 he kilo. Ũguo he ndĩna kilo 1000 ndĩna 80. Na ũranjĩra kuma mĩeri ĩyo kenda niĩ kumania na hau. Niĩ kumania na hau. Nĩ biacara-inĩ. Mathabu macio ũranjĩkithia ĩ, ngaigua ta ngũruta kabuti gaka no ngauga kaira ndĩkarutĩte rĩ. Tene tũrore nĩgetha mĩtĩ ĩkorwo tondũ nĩtũkwenda tũrore mĩtĩ. Haha ndĩrona mũtĩ ũngĩ wa pomegranate, ndĩrona passion, ndĩrona kĩrĩa. Arĩmi nĩ disappointed mũno nĩ ũrĩmi ũrĩa twakorire, ũrĩmi wa kahũa, ũrĩmi wa macani, ũrĩmi ũrĩa ũngĩ, na tũtikũmera makonye, tũkũmera magerie kũgũrora gacĩra kangĩ. We ũkũmera mahĩmbĩrie ũrĩmi wa matunda nĩkĩ? Ũrĩmi wa matunda nĩ mwega tondũ competition ya matunda thĩinĩ wa thĩ nĩ nini mũno, na andũ aingĩ matihotaga gũkorwo mena matunda ma kũrĩa. Koguo mũrĩmi ũrĩa ũkũhota kũrĩma matunda nĩ nginya one mbeca, tondũ andũ aingĩ nĩ nginya matũmĩre matunda na o mũthenya he mũndũ ũrenda itunda na ndarĩmaga. Ũguo we ũrarĩma, we nĩwe kĩhonia gĩake. Nĩwe ũkũmũthondeka nake akũhe mũcara. Tamaririkane o rĩngĩ nĩgetha mũtĩ ũkorwo wĩ commercially viable wa matunda, na tũrauga mũtĩ, tũrauga no nginya ũkorwo na commercially viable mĩtĩ. Mĩtĩ ĩyo nĩ ikĩro irĩkũ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ikĩrora quality cia mĩtĩ ĩrĩa, na hihi we ũkoragwo ũkĩrora mũtĩ ta wa passion ũciarithanagia na kĩ, mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ avocado ũciarithanagia na kĩ? Mũtĩ ta wa avocado twĩkagĩra avocado ordinary, tũgekĩra sound ya Hass avocado nigetha iciare narua, na tondu muti ucio wa ordinary ndurwaraga ri ni hota kufidi sound iyo na igatuika ikagĩa na maciaro maingĩ na igaciara thutha ihinda inini. Passion nayo o passion no taguo tutumagira yellow passion ĩrĩa nduru tukamenyithania na passion ĩno ordinary ĩno ya Zimbabwe, na muti ucio ugaciara na mweri ũmwe na nuthu. Niĩ maũndũ marĩa ndĩrakorwo ngĩigua haha na ndĩramoya nĩ ũndũ wa mũrĩmi wakwa atĩ mũtĩ ũyũ ndĩramũrehera ũmũciarĩre matunda maingĩ, ũmũciarĩre kahinda gakuhĩ, ndũkanyitwo nĩ mĩrimũ. Mĩrimũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyitwo mũcungwa-inĩ uga kwĩna mũrimũ ũrĩkũ? O wa mũthigiriri ũyũ ũgĩaga wa kĩburaki no ũcio tũhũraga wa taratu na ndawa. Wĩna kinya ndawa nĩ wĩna kinya ũtaaramu wa gũkorwo ũkĩmatarĩria? Ĩĩ, tondũ nĩ research njĩkaga na ndawa icio nĩ tũkĩruta harĩ kambuni o icio twendagĩria. Nĩ tũthiaga kiwango kĩngĩ gĩa gũkorwo mũndũ biacara-inĩ ya value addition. Ngĩaria na andũ arĩa mekaga value addition manjĩraga ndũgathiĩ ohe mũndũ o wothe kũgũra mbegũ ciaku. We mbegũ ciaku nĩ ikĩrĩa ũkoragwo ũkĩrora nĩgetha mũndũ ũrĩa wa value addition amenyage ndĩna ũma atĩ ndathiĩ kwenjikaze nĩ ngũkorwo na matunda mega. Wa mbere mbegũ no nginya ĩkorwo certified nĩ njega through KVC, na twagĩrĩkia kũmĩrutĩra wena marũa ma thirikari ma KVC na nĩwe hetũkĩtie tũrute wĩra ũcio. Koguo tũrutaga wĩra ũcertified nĩ thirikari, na tũgahota gũkorwo tũkĩrutĩra arĩmi seedlings njega cia kũhanda, na maciaro macio kuma seedlings citũ magakorwo marĩ o maingĩ magateithia mũrĩmi. Matunda maya makũraga kũna kũ, tondũ he mũndũ ũrarora itunda ta rĩrĩ na nĩ ũgũkorwo ũgĩndarĩria itunda rĩrĩ nĩ rĩrĩ kũna makũraga kũna kũ, na nĩgetha mũndũ wĩ Nyĩrĩ akiuga no nyende gũkorwo ngĩrĩma matunda rĩrĩ nĩ makũraga kũu hihi? Ta itunda rĩrĩ rĩtagwo pomegranate nĩ kukumanga, no ti ĩrĩa tũkĩragwo atĩ tablet igwetagwo no icio ikĩgwetagwo na njĩra ĩtarĩ njega. Tũragweta itunda rĩrĩa riumĩte mũgũnda-inĩ, nĩ itunda rĩrĩ na mbeca nyingĩ mũno onarĩo, tondũ kilo ya matunda ma pomegranate nĩ kukumanga na ibasi mauma ciringi 950 per kg. Thoko tũtie twahota kũhonia matunda tũgwĩka atĩa ta bũrũri nĩgetha ndĩ tũrakorwo tũkĩra andũ nĩ tũcokie riri wa bũrũri witũ, nĩ tũhande mĩtĩ. We mete moke mahande mĩtĩ ya matunda, akorwo na tũgĩthondeka bũrũri na mũno tũgĩthondekere kĩndũ thiringi mũhuko. Kĩndũ kĩrĩa ndingiuga mũndũ wothe rĩ agerie kũhanda matunda, na gĩthomo kĩa matunda mũndũ wothe ũngĩkĩenda twĩ tayari kũmũbundithia tũtakũrĩhia kĩndũ. Muonekaga kũ? Tuonekaga Nyeri County, junction ya Kagumo Teachers College Gatito, na
nursery itu iri opposite to petrol station. Mundu ukarugama haria Gatito ni akona wira uria mukoragwo mukiruta na ni tugucera ku ntukumaceria kinya demo farm yanyu na tumuonie ati ni mukoragwo mukiruta mawira maya mothe na tugithie nginya mugunda na tulie matunda macio tuli na tulie matunda muthenya wa muthi tutikuria itunda no ni nguonie mwiroreri riri nirio itunda na haha niho mbeca ire hau ni manigi. Asante, thank you muno. Na muthweri augire ukiona vyelea jua vimeundwa na niye kiuga ungiona igithakarite uyu ni kuga ni ndungate o niguo wira uria uturehaga mugunda ukagira u na ugatuthondekera mbeca gutie kundu thiete tondu guku kwina ugi muingi ngukumathira ngurehere uhige tuthondeke mbeca hamwe.